tunapitia wakati mgumu sasa. O muthenya gwathererũka famĩlĩ iria andũ ao matwarirwo kũrũa mbara bũrũri-inĩ wa Russia ikoretwo ikĩyumĩria makĩenda thirikari ĩmateithĩrĩria gũcokia endwa ao gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ ningĩ imwe cia famĩlĩ igĩcakaya ikuũ cia endwa ao. Kĩrĩro gĩa famĩlĩ ici nĩkĩo kĩhinyĩrĩirie thirikari kwambĩrĩria birigiceni ya gwethana na andũ arĩa makoretwo magĩkungĩria AKENYA WARA na kũmũtwara kũrũa mbara-inĩ bũrũri-inĩ ũcio. Kũringana na munene wa borithi Douglas Kanja, mĩhang'o ya gwethana na andũ aya no ĩrathiĩ na mbere na arĩa makũnyitĩkana nĩ magũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. On matters Russia, for our people who are there or stuck there, we are doing a lot actually to get to the bottom of this matter, and a lot of inquiries are ongoing. I know the DCI is very busy in that direction, and at the end of the day, we are going to get to know who did what, who played which role, and so forth and so forth. Any person who has committed a crime in that direction, then you have a day in court. Kanja augite birigiceni ya gwethana na andũ aya iratwarithio na mbere kuhitukira unyitaniri wa ruhonge rwa DCI o ũndũ ũmwe na famĩlĩ iria andũ ao marĩ bũrũri-inĩ wa Russia na arĩa andũ ao mahotire gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Many other criminals around these areas and elsewhere in the Republic of Kenya. First of all, I must say that their days are numbered. Their days are numbered. We want a situation whereby no Kenyan will look over his shoulder or her shoulder because he feels that he is not secure. Kũringana na riboti ya ũgacĩru, makĩria ma AKENYA 1,000 nĩ matwarĩtwo kũrũa mbara bũrũri-inĩ wa Russia na Ukraine. Kanja akiuga marĩ na ũmenyo atĩ kũrĩ na maabitha anene thirikari-inĩ mahũthĩkaga gũtwara AKENYA mbara-inĩ ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Mombasa, Kanja oho no augĩte no megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na ikundi njĩkĩrĩre mũkana iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. They have gotten it very clear from myself. I have directed that there is no commander who is going to allow his area to have these criminal goons, because it is simple. Goons and they are criminals. Period. Police deals with criminals. Igũrũ rĩa ũguo nĩ okereirie ateti akĩmorota na gũkorwo magĩthondeka ikundi ici nĩguo imateithĩrĩrie hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Mĩario ya Kanja yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 33 Festus Arasta Omwamba gũkinya igoti-inĩ na thitango cia ũtoi na wĩkinaĩ iria kahawa gĩkuruhanio na wendia wa andũ. Arasa arakuruhanio na mĩhang'o ya kũhenia na kuha AKENYA na mawĩra ma maigĩrĩra bũrũri-inĩ wa Russia, na thutha ũcio andũ makinya bũrũri-inĩ ũcio magatwarwo mbara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.